na karatathi ka mbere ka ngathĩti ĩno ĩrauga anĩrĩra anyitani mĩgwate name the abductors. Na nĩ mĩario yerekeirio mũtongoria wa bũrũri President William Ruto kũrũmĩrĩra mĩario yake mũthenya wa Jumatatu ya kuga atĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ Gen Z nĩ marĩkĩtie gũkorwo manyitithanĩtio na family ciao. Na nĩ mĩario ikirehete urugarĩ mũingĩ mũno na kũratuĩka atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno wa mbere thirikari yake nĩ ikoretwo ĩgĩkuruhanio na ciĩko cia mbũtũ ya borithi gũkorwo ĩgĩkuruhanio na njũragano cia mũingĩ, ona ningĩ gũkorwo ĩgĩkuruhanio na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate makiria kuri andu aria moneka gukorwo makiruta thirikari yake mahitia. Na ni uhoro weyumiragia muno riria gucerete andu guku bururi-ini, na hindi yo niguo president onekaga akiyumiria na gukorwo agitetera thirikari yake. Uhoro uyu weyumiririe wega muthenya wa Monday riria makirege ikaro na andikia mohoro mari na president uria ucerete wa bururi wa Finland. Na niho president akorirwo akiuga ati bururi ni ukirikitie gutigirira ati ciiko icio ni ikuhitanwo nacio. Akiuga ri othe manyitetwo mĩgwate ni marikiti kunyitithanio na family ciao, na akiuga kuna gutire hindi ingi ihoto cia muingi igakorwo ikiunwo na njira iyo. Nake murunawe wa kuria Finland ugwitwo President Alexander Stubb ni akiugire ni nginyagia kihoto gikorwo gikigitirwo na njira ciothe, na to nginyagia na to kugitirwo tu no nginyagia gikare gikirimagirwo na gutigirira ihoto cia umundu citinakorwo ikiunwo. No mĩario ĩno ya president nĩ kĩgucĩrĩirie mbũkĩrĩra kuma kũrĩ a Kenya arĩa mekĩrĩire nganja ũma wa mĩario ĩno. Riboti ĩrega kũrutwo nĩ rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri UN rũrarutĩte mũkana rũkauga atĩ bũrũri ũroneka ta ũracokereria hĩndĩ ya wathani wa kũigio terwo, nĩ amu mũndũ wothe waiguĩka gũikia kamũhwa gatarakuruhana wega na thirikari nĩ akoretwo agĩtũngio mĩnyamarĩko. Kiumia kimwe ciumia igĩrĩ thiru nyũmba ya mohoro ya BBC nĩ yarekereirie thenema yoĩkaine ta Blood Parliament, na nĩ thenema nayo yakorirwo ĩkĩanĩka ũhoro wa ciĩko cia uni wa ihoto cia ũmũndũ iria cionekire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ Gen Z. Nĩ video yakorirwo ĩkĩonania ũrĩa maobitha mbũtũ-inĩ itũ ya mbirarũ manyitanĩire na honge ingĩ cia kĩũgitĩri manyitire itemi harĩ kũraga mbeũ njĩthĩ arĩa mahithũkĩire mbunge hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano. Na gũkĩrĩ ũguo andũ aingĩ makoneka kwaga gwĩtĩkania na mĩario ya president atĩ ciĩko ici nĩ ihitanĩtwo nacio. Umwe wa arĩa marakorirwo magĩikia mũhwa wao nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga, na arakorwo akĩyumĩria na kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mathirikari nĩ iretĩkĩra atĩ andũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ yumĩrie na ĩkorwo ĩkĩhoya mũhera kũrĩ family cia arĩa othe matũngirio mĩnyamarĩko. Aracoka arauga ũhoro ta wa Brian Odhiambo ũyũ nĩ mũtegi wa thamaki ũrĩa worire na ndarĩoneka kũrĩa Naikuru, akauga tũtingiuga atĩ ũhoro ũcio nĩ mũnine kaimana angĩkorwo mwanake ta Brian Odhiambo ndarĩonekana nyina atũire na kĩrĩro. Ũngĩ wĩyumĩrĩtie gũkorwo agĩkĩrĩra nganja mĩario ya president nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua, na arauga atĩ president nĩ arakĩoneka nĩ aretĩkanĩria atĩ kuna thirikari nĩ yagarũkire na ĩkiuna ihoto cia a Kenya, na akauga atĩrĩrĩ rĩu to president nĩ oneka nĩ etĩkĩrire nĩ mathirikari nĩ yakuruhanĩte harĩ kũnyitana mĩgwate rĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwĩra kũrĩ arĩa matarĩ moneka matũire. Ũngĩ umĩrĩte nĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩmwe gĩa kũranĩra ihoto etagwo Hussein Khalid, na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kuna president mĩario yake nĩ aretĩkania nayo rĩ ithuĩ nĩ twĩharĩrĩirie kũmuonania na family cia arĩa manyitirwo mĩgwate, amenye ruo rũrĩa matũire mageragĩra, ona ningĩ akorwo akĩmera arĩa matarĩ mona andũ ao mathire kũ. Rĩu nginyie hau ngĩroga karatathi ga gatano ndĩrakora rĩu atĩ mũingĩ wĩna mweke wa kũheana maoni mao megiĩ ndereti ya kĩgĩna, na rĩu mũingĩ ũhetwo nginyagia tarĩki 27 mweri wa ĩtano makorwo makĩana maoni mao megiĩ ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ. Ũngĩkorwo wĩna woni o wothe ũngĩenda kũheana ũkwandĩka marũa kũrĩ karani wa mbunge, ona ningĩ no ũkorwo ũkĩheana maoni maku kũhĩtũkĩra cikaro iria cigũkorwo cigĩthaganio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna na mĩbango ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Moro Kuria Kĩmani. Karatathi-inĩ ga kerĩ Shesheni hakuhĩ nawe.